kũingĩra kĩrathi niĩ ndĩrĩ ndona Ciake aibu na karamu na ũhoro ũrĩa wa kũgegania nyoka nĩ atĩ he thimo ya gĩthũngũ yugaga where there is a will there is a way. There is a way. Yes. Harĩa hothe hena wendo wa gwĩka ũndũ rĩ nĩ harĩ njĩra. No wili ĩyo rĩ wendo ũcio wa gwĩka ũndũ rĩ ũrakagwo nĩ iremi nĩ ihoto. Na itumi ici. Ũguo nĩ excuses. Excuses kill the will. Wĩna ngoro nĩ ũraigua no wende gwĩka ũndũ mũna na no aigua where there is a will there is a way. But excuses kill that will. So there cannot be any way. Ũguo nĩguo excuses ici njũru. Na tukiaria horo cio nyoka thiri nĩ nyendete muno Mathayo 25 Mathayo 25 ona rĩrĩa turaragia horo wa gweterera nĩ twaririe horo wa iritu arĩa 10 aya amwe maremirwo nĩ gweterera matiarĩ na maguta na rĩrĩa mathire nĩkĩo ndakwĩrire atĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa wetagĩrĩra o rĩrĩ atige icimba rĩmwe enje thahabu akaigĩrĩra thumu kĩande na rĩu o Mathayo 25 nĩ aragia ũhoro wa mũndũ warĩ na ngombo ciake ithatũ na nĩ athiaga rũgendo agĩtiganengera ngombo icio ciake taranda na Biblia ĩngenagia tondũ yugaga aneire o mũndũ kũringana na ũhoti wake. Nyoka nĩ kĩwonaga tũtiganaine tondũ Ngai ahete o mũndũ kĩheo kĩringanĩte na ũhoti wake. No niĩ ndirahota ndirenda kũiganĩra na ũhoti wakwa tondũ Ngai atũheaga o mũndũ according to your ability. Niĩ ndĩrenda gwĩka ta nyoka na nyoka nĩ wa taranda 5 na niĩ ndĩ wa 2 ũngĩkinya nĩ we ĩmwe ũhoti wake nĩ wa taranda 1 no arenda gwĩka ta ũrĩa wa 10. Nona kwaga kũiganĩra nĩ ũgwati mũnene mũno. Rĩu ngombo ici rĩ Ciake nĩo taranda ikonjorithie rĩ ũmwe wao athire agĩthika ũrĩa waheirwo ĩmwe athire agĩthika for safety nĩ for safety nĩgetha mwene oka akamũne ũguo etari akamĩruta harĩa o harĩa mĩigire o ũrĩa etariĩ na nĩ akamwĩra akona ĩno ti amwĩre ona ũngĩrora namba no ti ĩrĩa waneire niĩ ndamĩigire ũguo nĩguo andũ aingĩ makomereirie maũndũ marĩa mega Ngai amaigĩire akarega kũrutithia wĩra akarega kuonjorithia taranda yake nĩ ũndũ wa ihoto na iremithia. Na rĩrĩa mũnene ũyũ okire nĩ anegenire mũno noguo nĩguo Ngai atuonaga mũndũ wĩna a lot of potential ya gwĩka maũndũ manene nyoka no nĩ aholdĩtwo back nĩ excuses. Tiga iremithia icio eirigĩire rĩ mandarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩũru nake no nĩ eirigĩire akeyakĩra hau akauga ithuĩ baba witũ ndarĩ mũthomu ona mami witũ ndarĩ mũthomu ithuĩ tũtiathomire rĩu aikaraga ũguo nake eirigĩra hau no nĩ andũ aingĩ mũno nyoka mahotete kuma hau na magathiĩ magatuĩka andũ andũ a kwĩrutagwo nao. He mũndũ wĩho ndirarikana rĩtwa rĩake mũndũ takoragwo na moko na magũrũ ndamuona mũndũ ũcio onekanaga agĩswim mũndũ ũcio ahunja he's a motivational speaker ahũra nginya mũbira nyoka ndarĩ moko ndarĩ magũrũ na mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ atekaga ndonire nginya agĩtubĩra piũ wega piũ nĩwe ũngĩgwatia kĩna wĩna moko na magũrũ na maitho na kanua na iniũrũ na rũrĩmĩ no menya rĩu ndingĩhota akĩrĩ ciĩgwatio ikoirigĩire ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkuohete angĩkorwo andũ matarĩ na moko mũndũ ũtarĩ na moko na ũtarĩ na magũrũ no achieve mũtũrĩre mwega rĩ we wĩna moko na magũrũ nĩkĩ gĩkuohete no iremithia ciaku na iremithia icio nĩ njũru nyoka tondũ ciohete hakiri ti moko na magũrũ ciohete ikuohete hakiri na moko na magũrũ ciathagwo nĩ hakiri hakiri ciaku ingĩohwo nĩ twĩhoto tũu wĩohagĩra moko matingĩhota gwĩka ũndũ na magũrũ ũbatiĩ rĩu kuoya makinya ma kuohoka ume twĩgwatĩire tũu twaku nĩgetha ũhote gũkinyũkia ũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo nĩ wega kuga Mwathani arogocwo andũ makarika ndĩ mũhunjia na ndĩ mũkũrinũ Mwathani arogocwo na ũkũhoera na mũthĩ ona Ngai wa amwe akũringĩre kĩama nĩ tũrakũririkania kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name tũgwĩkĩra kiugo Iroto macirigi 100 ũgũkorwo gwĩ mbeca-inĩ 1 million Kenya shillings nĩcio tũraneana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ atiga twĩgwatio tũu atĩ igana rĩrĩ no rĩo no ũkorwo nĩ rĩo rĩbataraini. Rĩu nyoka nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Lokithion James mũtungatĩri mũturũkana waragia Gĩkũyũ na mũtungatĩri wa kanitha wa Idi. Good. Ndagũthaitha. Rĩu ngwenda tũrore njĩra mwanya cia kweherera itumi ici
ciĩgwatio ici twĩigagĩrĩra na njĩra ya mbere rĩ nĩ ku identify your excuses weri nĩkĩ gĩkuohaga tondũ nyoka binda kwĩrĩa ndũngĩrũa na thũ toĩ you cannot fight with an anonymous enemy tarũ ngiumaga haha ũthiĩ taũni ribarori wĩrwo he mũndũ ũragũcaria na mũndũ ũcio nĩ egũgũtheca na kahiũ na ndwĩrwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wambe wĩrwo nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme ucoke wĩrwo nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ nĩ mũtungu kana nĩ mũceke ucoke wĩrwo ehumbĩte atĩa nĩgetha rĩrĩa rĩothe ũrĩkĩonaga mũndũ ũcio wĩhumbĩte ũguo kamenya ũyũ nĩ wenjeirwo nĩ aranjetha rĩu ũtangĩ identify thũ yaku ndũngĩhota kũrũa nayo ũndũ wa mbere nĩ kũmenya wĩgwatagia kĩ weta mũndũ rĩ maũndũ marĩa mothe ũigua wendaga gwĩka rĩ kaũndũ gothe ũngĩciria nĩ wenda gwĩka rĩ kĩgwatio gĩaku gĩkoragwo gĩkĩ identify your enemy umenye kĩgwatio gĩaku nĩ kĩ nĩgetha warĩkia kũmenya kĩgwatio gĩaku nĩ kĩ rĩ rĩu wĩna njĩra mwathani arogoca amen utamenyete thũ yaku ndũngĩhota gũkinyũkia kuma hau na ndĩrauga ũguo ngĩarĩria nyoka nginya ndware hiko ciao itararuta wĩra identify your enemy identify your excuses yes rĩu niĩ tiga itarĩ ndaracĩrio angagĩkorwo nĩ ndacĩirio tiga twĩgwatio ikara kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku no gacĩre niĩ tiga itarĩ ndaciarirwo kĩhĩ tigana na ũhoro wa gũciarirwo kĩhĩ wahota gũciarwo gĩtuĩke ruo wahota gũciarĩrwo gĩkũrĩe gĩkũrage ndũkenere tũirĩtu tũu ũciarĩirwo no kareherwo arũme agima tarũ nĩ wakwa arandeheire kĩhĩ kĩmwana kĩgima gĩtagwo Jemo rĩu ndĩna mũriũ muthenya ũngĩ ngũgĩa na gathĩna ngũmũhũrĩra ta ndeithia na ngari ĩrĩa yaku mũriũ ngũthũke handũ mbatie na ningĩ ona ũngĩkwama handũ ũtukũ rĩ ũkiuma keca nĩ ũrĩmwĩra mũriũ kwanja tiga ũguo andara wakwa mangĩakuga atĩrĩrĩ buda naye na hizi shughuli zake za usiku wa manane tukamwambianga imagine sasa ni saa 8 na Twitter no ũrĩa angĩcomoka nĩ ekũhiũha gũgwĩtĩka ũguo tiga kũroraga atĩ rĩu niĩ ndiagĩire kahĩ what are you talking about tuonete maũndũ manene mekĩtwo nĩ ciana cia airĩtu gũkĩra imwana na njĩra nene mũno rĩu tũu nĩ twĩgwatio twa mũndũ ndakagacĩre kĩhiko-inĩ njambe ngĩrĩgĩte kũnjĩra nĩenda kũikia mũtumia wake wa gatatũ wa mbere agĩire tũirĩtu twĩrĩ wa gatatũ ena airĩtu ana koguo nĩ mũthuri rĩu arenda gũcaria mũtumia wa gatatũ agĩetũhĩ ũgũciara ihĩ akagĩa mahatha ndiũĩ kwamba kũmũthima na gĩthimi kĩrĩkũ ũyũ aciaraga ihĩ no menye ihĩ ibataranagia nyokathi nĩ kĩhĩ kĩna mũtwe mwega ningĩ nĩ twathomaga ndiũĩ kana hetagwo biology nĩ tweragwo the sex of a child the gender nĩ ya mũthuri nĩwe ũkoragwo amĩkuĩte na rĩu rĩ kũmba cia andũ ina gũkũ rĩ itiũĩ ũguo oĩ nĩ mũtumia ũregete gũciara kĩhĩ ona akĩmwĩraga nawe rĩtarĩ wathiĩ maternity wage kuma kũu na kĩhĩ wende gwa gũtwara nĩ arĩa matwĩraga ona gwitũ gũticiaragwo cionje ĩni rĩu kana ciana ngĩgu ĩni ũyũ mũkĩgu ti wa gũkũ nĩ ũkũnjĩra kũrĩa warutire rĩu nĩ tũũndũ twĩho tuonekaga ta ndĩiguire karũgano keho kaheanagwo kamũkagake mwana ta rĩu Jaden ateng'ere na kũu ũguo mathandũkũ-inĩ manyu kana study room kĩmwana gĩgĩũka na iratathi rĩa mathabu ithabu rĩa mathabu rĩ rĩna 5% 5% gĩkĩũnia ithe dadi ona gĩtarĩkĩtie kĩarĩ kĩrĩa rũkunyũ nĩ ithe ndakwĩrire tege max ciĩna kũrĩa irĩ mathabu ũgwaga mathabu ũtũkagia ũ kĩmwana gĩgĩkunywo gĩkĩanjia kũrĩra rĩu rĩ nyina agĩkiuma na kũu ihenya nĩkĩ ningĩ rĩu ndatiga mũgĩthaka na mwana nĩkĩ haro ta makoyo atuĩkĩte wa kũnyitaga 5% mathabu nyina akiuga ona rĩrĩa anagwa mũno ndarĩ anyita thĩ wa 50 kũrathire atĩ arakĩnyita ithano tarĩa karatathi mwana wa niĩ mũtumia akĩoya karatathi date icio cikirĩ 24th November 1972 nĩguo mũthuri anyitĩte 5% na nĩ akũnyĩte mũriũ akĩmũria ũgwaga mathabu ũtũkĩtie rĩu nyina nĩwe arakĩrĩa ũi gakona tondũ wa mũkunya gaka kĩrĩ gakuire wa gĩthendũ gaka nĩ gaku
Niwe wanyitite 500 1973. Ni kwenda nyita 500 tukunengereria 1 million Kenya shillings rocini. It's a beautiful Saturday morning na tweherie ile kanero citu nawe tiga gucithukia tiga gwithukiria ile kanero ciaku kiumbe kabiacara kau uturaga ugani ukwambia undu ucio ugaga ni gukinya ati ukehe itumi ihoto nicio turauga tweherie ihoto rocini rwo mothe maundu magire twina million nyingi makwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name Kiugo ni Inoro. Nagaithe ni Mrs. Wanderi. Nimesalimika sana. Yeye ni mtaranist. Yes, she taras andos. It is good to taras. Riu ningi nyoka fi undu uri ungi wa bata muno mundu wa kweherera makinya mayae. Twara ikinya ria mbere ni kumenya kiria gikuohaga. Identify your excuses. Umenye ni ndwirite njugite ona. Nona ndwirite njugite kina nikio kigiragia thie na mbere. Warikia kumenya ndu iyo ri hena njira ya kumieherera. Undu ungi nyoka fi stop counting what you don't have. Dwell on what you have and do your best with it. Tiga gutara kirio tari. Yes. Ikirira muno kiria wina kio. Eni. Gikirira makiria ucoke twike nikio warutithia we. Oh yes. Nigetha kihote gutwika ni gyakuhe maciaro ku. Twagicoka haria taranda-ini iria tuthomire. Kiria wina kio. Kiu wina kio. Hindi ria Musa etirwo ni Ngai gikihinga-ini kiria kiahiaga ri. Ngai amurire niki wina kio. No ruthanju. Kiro ruigere. Gwete naguo. Ruthanju niruo Ngai ahuthirire. Nginya gutongoria ciana cia Isiraeli. Nginya riria maringaga Iria Itune ruthanju ru no ruo Musa tamburukirie mai-ini hakigia njira. Ruthanju ru niruo Musa aguthire na ruihiga hakiuma mai. Ruthanju ru niruo Musa agwithirie mbere ya Firauni rugituika nyoka. Rukimeria nyoka ciothe cia nabii ya Firauni. Kiria wina kio. Abo mbere ya gwetha kiugaga utari nikio kigiragio kinyukie ume hau ukombo-ini nyoka biri. Aba wirore niki wina kio. Dina nende kamugambo kega kuina nende mugambo wako ina no dute rwimbo hit ni hotaga muno kwaria na andu na ni njui kumenderia indo. Yes, you are a salesman. Ni hotaga muno ringi guikara handu ngaiguithania andu makoretwo mena ngahiha. Be a mediator. No ri witakire na chance ta ya Inoro. Very good. Kiwe na kio hau riri kuga nduri na chance ya guthie kwa Inoro ri no kiremithia. Kaya ndore moka guko kwa Inoro ri nikuo majagia. Ithe ti mundu kwanjitie handu hangi akone no ndu areka akerwo giuke. Ni ndi njui guthekanira no nduike mutongoria wa magongona no andu aguku matakinditikirie. Ithe nyoka biku akiri kuo twanjirie. Ithe twanjirie na kweheana. Nyoka binie magongona maria nda MCite mako itekurihia ne maingi kwe maria ndihetwo mwathania roso. Na ndiare hagwo ona kitondu nderagwo atiriri turagetha mundu wa gutongoria igongona wa ndarwe haha wa ndaro rugama no waigua ta ngui ngiuma mucie ndiguka gutongoria igongona guko igongona ria nyoka bitoni anjitite ndakinya ku ngero wa ndaro rugama tongoria pre-wedding tongoria harambe tongoria graduation ukaruta wira munene ni mundu uria wajerwo ni ngatho 19 kwa 19 ke hindi no kwari na bomb blast 98 is it 98 mundu witagwo masanduku wa Rapsmith wokaga bioja mahakamani nie niwe wanjirire ati ni kurihia kurihagio guthekania ngemuria hau kije nona kuna tucemanagia nawe ngakwira onawe okauge kaundu nie koragwo ngirihwo we ndurihagwo nienge ngikirihwo kinene aratathiagira riu hau niho masanduku anjirie kunjita akanduma handu tondu ndaroneka ngathie ngaruta wira ngarihwo na nyoka wira wakwa wa mbere ndarihirwo ngiri ngiamba ngiheo deposit ya 5 ngibuko ndarikia wira ngiheo 5 mangi ngiri ikiyura no gikena to manu ariho. Oh yes, nyoka ndakwira ndanjirie kuruta wira ucio wi wa tuhu no muthe wa ndaro ni wore hage igana magana me omuthe unyoka bine ni njikite magongona Nyayo Stadium kuyurite ngeka magongona Uhuru Park kuyurite Kasarani kuyurite ngirihwo nie ndarutaga wira watu niki ndahuthirie kiria ndari na kio nyoka no muthe mundu ndarenda kuthira kiria wina kio ndurenda gukihuthira urenda kiria utari na kiu utari nduri ni kugiokagia abo huthira kiria wina kio. Stop your excuses, start executing what you have. Rutithia wira ki wina kio nikio gigagutwara gwikiwiriragiria na nduri no ruo muthi ututuraga turegaga nie riria ngagea nyumba yakwa ya mahiga riria ngagea milioni nigetha njake broti you know nyoka start with what you have
no iremithia ici twaragia horo wacio na tuhoto tutu ri tutingireka wone uguo tukuonagia kiu ri gitingihũthĩka ukahuthira kiu kiene no uire tondu you start from the known to unknown kana ũgĩeterera nginya mwene arĩ kĩamba gwĩkũnoga nĩkĩo atekuhũthĩra ũgĩtũraga na indo cia second, which is true. na rĩu rĩ iheo ici rĩ tũheagwo nĩ Ngai rĩ gũtirĩ gĩa second tondu Ngai akũmbaga na gakũmba na maũndũ maku mothe. Ũndũ ũrĩa nginya ũkabi wa kweherera iremithia ici rĩ nĩ gwĩka ũndũ ũmwe at a time. Githĩ ndwendaga gwĩka kĩũndũ kĩnene kĩu wĩciragia ũngĩka? Break it into small pieces and start with the first step. Ũngĩoya kĩũndũ kĩu wonaga gĩkĩnene wĩciragia nĩ ũgeka na nĩ kĩremaga rĩ ũkĩgayanie maita 10 atĩ ingĩanjia haha ũkĩgayanie ũguo maita 10 rĩ nyokabi nona ikinya rĩu rĩa mbere wambĩrĩria nĩrĩo rĩgũgũtwara rĩa kerĩ na nĩrĩo rĩgagũkinyia ikinya rĩa kũrĩkia. No andũ mendaga oe kĩũndũ ũrenda gwaka nyũmba ya ngoroba urenda gwetha akorwe kahũthĩra milioni 50 urenda gwetha milioni 50 nĩguo wanjie mwako gũtithiaga ũguo nyokabi wajagia na kugura ha gwaka ugacoka ukauga tũngĩenja mũthingi twenje mũthingi wa nyũmba ĩrĩa twendaga mbeca cia mũthingi nyokabiri itigana mbeca iria cia kũrĩkia nĩ tũbeca tũnini mũno warĩkia hau ukauga ingĩetha mahiga makinye nginya narĩ floor makinye dirisha-inĩ kothi 5 ukona mbia cia kothi 5 na cia thimiti ugathie na mbere na riba rĩrĩ rĩngĩ ukauga ingĩhũra shata hũre shata nyũmba ĩrĩkire rĩrĩ rĩngĩ nyoka biũ gakora nyũmba nĩ yarĩka tiga gweterera ukona milioni 100 nĩgetha wake burati ambĩrĩria na mũthingi cia mũthingi tu. Ndakorire thirio ndahirwo nĩ mũthuri wĩtagwo John Karongo Muhu nĩ bishop wa kanitha wĩtagwo True Vine. Yes. Na nĩ mwega mũno mũthuri ũcio nĩ andeithirie kĩũndũ kĩu kĩnene wendaga gwĩka nyokabiri iremithia no igwa mũndũ na kĩremithia kĩiganu nguruta ko milioni 50 cia gwaka apartment. Right. You see? No thirie haha kĩũndũ kĩu kĩnene wonaga wendaga gwĩka rĩ kĩgae into small bits wambĩrĩria na kabiti ka mbere kugayania tunini weherere iremithia ciaku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyokabiri nĩ kweherera guoya ũrĩa andũ makoragwo naguo ingĩkona nemwo guoya wa kũremwo. Yes. Ingĩhikia mũtumia nemwo nĩ kũmũhe irio. Fear of failure. Yes. Guoya ũcio. Ingĩhikia mũtumia ingĩhika njage ciana. Nĩguo. Yes. Ingĩhika njage twana mandeo. Ingĩhikia mũtumia obo ni arume ari angi ito ni marobo people are all being obo all being and obo was even all being and obo it's over. Yes. Ingĩhikia mũtumia obo ingĩhikia mũthuri atũrage na gũkworora hikie mũthuri arĩa ciũmbani atũraga ũmũthĩ na kayore gĩthũrai gũtirĩ kũndũ atarĩ mũhiki atĩ gũtirĩ accident baratekeire ambĩrĩria gĩkũyũ arekereria kambuta rodi tigana na twĩremithia tũu twaku tũhoto tũu tijemi tondũ wauga ũguo wa ndaro the fear of failure sister yakwa ya kĩhiko gĩa kĩgũire ona tata ona mami witũ gũgĩcoka hikia tena andũ acio othe wagweta nyoka biri nĩ ũrĩkũ we niĩ nĩ ũyũ rĩu yes we andũ acio othe mabĩrire rĩ nĩ ũrĩkũ we wendo ahikite ogiteo wendo ahikire okiaga ciana ona akorwo kuri your sisters mahikite magacoka wendo kihikite ogacoka we take yourself as an individual tiga kutigana na ciangi muturire waku nduri hari acio we no ni kuri andu macokagia andu ndera-ini kuri andu matura macokagia andu ndera-ini yes nĩ ũndũ ũcio rĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩũkũbatara kweherera nĩgetha ũkinyũkie ume hau rĩ nĩ kweherera guoya wa kũhĩtia the fear of failure. Ingĩambĩrĩria biacara ĩgwe nĩ biacara nĩ cirambĩrĩirio nĩ anyokabi ingĩambĩrĩria ĩgwe mabaithe njũgũ ciaku ina ngumo Abakanjeria ndaga kumukorera njogo icio tutikoiguana rĩngĩ. Matungatĩrĩre kĩngwe. Rĩrĩa kabiri. Rĩrĩa rũcinĩ ngakora ndũmĩrĩri ngoria atĩ rĩu ningĩ nĩ nako ndawe ngekora. Tukauga nĩ Ngai.
na gutire njira na rĩu harĩa hena ũndũ rĩ nĩ hakogiaga njĩra where there is will. Yeah, there is a way. Na Ngai nĩ atemaga njĩra nginya maĩ. Yes. No rĩ tũremithia tũtũ nyoka biri tũragaga will. Hoya there is a will. Yes. Iremithia ici ciũragaga will. Ũguo rĩu ona hena wĩrĩ ndũngĩmĩona. Tondũ you know harĩa na gĩkũyũ tũrauga atĩ where there is a will there is a way. Harĩa hena wendo wa gwĩka ũndũ nĩ harĩ njĩra. Ngai nĩ atemaga njĩra. Nĩ ndakora Phyllis mbuthia gũkũ na ndaigua ta arenda kugũgũrageria gũtwĩra ndagĩka oro igĩrĩ kĩbungo kĩmwe na chorus nĩgetha tũcokererie no million nĩ tũkũnengereria kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name kiugo nĩ Iroto maciringi 100 ithuĩ nĩ tũkũnengereria mbeca bari harĩa ũrĩ twĩna mwarimũ wa ndaro rũcinĩ ruo mũthĩ thaa 2 ndagĩka 37 nĩ mũciĩ wa Tugino Tana njĩtagwo Nyoks Wakata. It's a beautiful Saturday morning. Hĩndĩ macambiki mothe mũmemba namba akoragwo 814 mũrĩithi wa Kang'ara anjĩra ngĩthiĩ macambiki mothe na nĩakenio mũno nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ. Thengiũ mũno Dr. Mũrĩithi Kang'ara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyoka biũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ ikinya rĩa kweherera ciĩgwatio ciaku rĩ nĩ gũtiga kũhũthagĩra kiugo tiga na gĩthũngũ but. Yes, I would have done it. I would want to do this but. Kiugo kĩu but nĩkĩo kĩgwatio gĩaku. No ĩndĩ. Yes. Tiga. No nyende gũthiĩ kũhanda. Tiga. Ũtaraura. Eni. Itarĩ na icembe. Ndirĩ na icembe. Tiga itagũrĩte ithanwa. No ndeme mũtĩ ũrĩa. Eni. Tiga itarĩ na gĩciko. Ũngĩkĩhoya gĩciko nyoka bi. To nginya rĩrĩa ũngĩhũthĩra gĩciko gĩaku. No ũheye gĩciko na wĩke ũguo ũrenda gwĩka. Na rĩu kiugo kĩu but. Rĩrĩa rĩothe waigua wahũthĩra kiugo tiga. Ũmenye rĩu hau nĩho kĩgwatio gĩaku kĩrĩ. Na ciĩgwatio nyoka bi itete andũ aingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrakorire wa magegania mũno nĩ atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio wendaga gwĩka ũgakora nyoka bi nĩ ũremagwo rĩ caria njĩra ĩngĩ ya kũwĩka. Tondũ no gũkorwo ũkoragwo ũrorete o mwena ũmwe no gũkorwo ngĩrora mwena ũyũ ũngĩ no wone njĩra ĩngĩ ya kũwĩka. Twarĩre mbĩa kamũtego ka ngamu. Eni na no ĩgũkua. Uma ũikĩrie nyau icio mahiga ithiĩ itiga gũkũnegenera ukome na thayũ. Tiga gũturia maru kũhoya Ngai aingate nyau na no ume ũcikirie ihiga ithiĩ. Yes, ugire ndaimono nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na mũingatĩre wacio noguo wĩ mĩthemba mĩingĩ tofauti. Look for another way ya gwĩka ũndũ ũcio wendaga gwĩka na njĩra ĩyo ĩremaga. Hagari rĩ hĩndĩ ĩrĩa athire werũ-inĩ rĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ no kwĩhũgũra ehũgũrire akĩona gĩthima no ko gĩthima kĩu kĩarĩ hau nyoka bi no ndehũgũrĩte. You see, no gũkorwo nawe rĩ ũrakua nĩ ng'aragu na gĩthima kĩrĩ o hau no tondũ ũrorete itherero nĩkĩo ũtonete gĩthima. Wĩhũgũre na mwena ũngĩ caria njĩra ĩngĩ ya gwĩka ũndũ ũcio ũgeragia gwĩka na njĩra ĩyo ĩkarema. Look for another way. No ko mũndũ endaga kũhikania na hũthĩre gĩthomo gitũ etagĩrĩra kũroterwo. Ũngĩona kĩroto nĩ gĩikara mũno wĩhang'ĩre. Tondũ DJ Joshua nĩ ararehire somebody na nĩ nderwo nĩ baba wao njokie ngatho mũno. DJ Josh aratwarĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa Naikuru. Congratulations baba. Na nĩ makenete mũno tondũ maratwarirwo ndaiguire nginya ta maraheirwo hiki. With a beautiful girl Kuhurana tukamahera Ngai. Kaguo na kwa nĩ kũroterwo ti mũhenie. Mũtungatĩri ndararĩ na kĩono. Mũroti ndararĩ na ũndũ ũngĩ. Na njĩra ĩngĩ tuga atĩrĩrĩ caria njĩra ĩngĩ ya gwĩka ũndũ ũcio wendaga gwĩka ũkagĩa na ciĩgwatio. Ũngĩrora njĩra ĩngĩ no ũkore njĩra ĩngĩ hũthũ ya gwĩka ũndũ oro ũcio no kinyanĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyoka birĩ ririkana atĩ we no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria. Kĩrĩa gĩothe wendaga gũgatuĩka Ngai nĩ akũhete ũhoti wa gũtuĩka kĩu only if you overcome your excuses. Nĩ wega kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ atĩ hamwe na kweherera iremithia icio rĩ nĩ wega gũseta goals ĩta njĩra yaku ya kweherera iremithia icio. Goals icio atĩrĩrĩ nyoka bi no ririkana nyamũ ciao tũsetaga kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Macetagwo New Year resolutions. Icio norete andũ icio waciĩta atĩa? Andũ no maciĩkaga. Icio waciĩta atĩa? Resolution. Ndĩrakwĩra andũ makoragwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka makoragwo na kĩhĩri kĩa resolutions. Nĩngwaka mburoti ĩrĩa yakwa ĩkayore. Ũrĩa ũngĩ akoiga no nginya ngũrĩra family yakwa gakari ndĩmakuage. Maũndũ macio mothe nyoka bi andũ acio mekaga rĩ ciĩtagwo setting goals. Na nĩ wega mũno hĩndĩ ciothe wagĩa na kanya
guseta a new goal no riu thina ukoragwo we ko execute tondu warikia kuga uguo wendaga ri nyoka biri hacokaga hagoka ciigwatio ona angikiendaga nyingi kugura ngari ri ndiambe ngirehere ciana bithi ningiona ingikigura ngari ate itakite yes upaka gikari kinene gwa gukombora ni amekago ni nyoka bi ngwiraga ni muturire wakwa gikeno giakwa njui-ini giakwa na gutire mundu gakena on my behalf ingeigua kugura gikari kinene thiage nakio pakage kwene niguo gwika tondu ni njitikitie gwikenera ningeigua nguthie kimukawa kiria kinene muno thie njikare thi kuu na ri nyue soda njugage ni nyuma kuo na hindi iyo ndi kuu ngagurira rumeri atatu guku Weston ri ndikihurukite haha ndirakirora ndage kiumbuka kuria Wilson ndira mucemanio brief ndikuona ndage 4-5 ciekumbuka na guku angati kuu na hindi iyo ndi kuu ngane weito mwega thimu hura mbica 2-3 niguo na ndiciekire profile na kani ndikenere nyoka thi tondu muturire nyoka vitiri hazo iyo naye mwindi wainire kaba gwekenera toiga kaba gwekenera tukene na wathire guti mundu gakena handu hakwa gikeno giaku gitire mundu gakena ati uigire ciana jende ni matigakena giaku mombitwo na kiao nikiwona kana kege kanini ka mieri 3 kanjagia kwegeka kona kanjia gucimaira na ringi kagatheka kaigua gagikenuka you know tondu gikeno giaku ni giakuombaneirio nakio eherera maundu maria mothe mangigiria wikenere anyoka vi kiremithia unene twera no horo wa guseta goals ukauga ingienda gwikona na ne you know henya mwire twitaga goals must be smart no nginya ituike specific na maundu macio mangi mothe maria matwaranaga na iroto icio nigetha ikinye handu ugakinyaniria tondu ningi iroto ingi tucetaga ri ona ti achievable you know na nikoire maga yes nijigeta guthie kanitha kamwe tukirwo ni muhunjia inua mkono wako juu kama ungetaka gari mpya tukea moko ithuore mundu kwenda ngari njeru no to inukire maguru mathani oro tondu uguo tiguo ngari njeru ciukaga itirehagwo na mahoya irehagwo na andu kuruta wira na kio magacoka magathie magakomba roni makagura ngari njeru atimoinukire maguru ona muoete moko undu ronge ndirakorire wa bata muno nyoka bire wirie kweherera ciegwatio ri ni gutuika disciplined na ndakorire nyoka bi gutire kaundu ona kamwe gakagacira gutari mutugo mwega discipline ni very important andu ingi aya magiaga na twigwatio tutu ni indiscipline it is a form of indiscipline ni mutugo muru muno nyoka bi tondu ciegwatio ici nyoka bi ikuohaga ikagirio kinyanirie maundu nginya maria waguru ni ukinyaniria ta mundu ukonekanaga wi mundu indisciplined ta imagine mwana kia kinyitie miaka kuikania guthagia miaka 40 ndari ahikania no ne onago na tuiritu kamwe tuiritu tatu akire mutugo muru tondu mundu ucio akoragwo akihenia tuiritu tu yes Reure undu uria ungi ndironire wa bata muno ni ati ni wega muno mundu kulan go take control ya excuses ciake yes take charge yes avoid excuses start executing na tondu ni ciaku take charge yes akire ciaku niwe uwikiria hau yo turi ati o mundu niwe uwi ciake o mundu niwe ciake after identifying them yes take charge tondu gukimenyaga ciake ukumenyaga tho yaku niki githe ti nigetha umenye uria kumurira yes so take charge na riu ningi undu ngindira korire wa bata muno ri handu hakugaga no ati ni nyendaga gwika uga ni gwika tiga kuga ni nyendaga gwika uga ni gwika niki gatuma uga ni gwika tondu riria waiga ni gwika wa take responsibility hidra waiga ni gwika already riu no agia na determination ya gwika undu ucio te gutura ugaga ni ngeka taru kuri andu maugaga ati na nie ni ngacoka university gwe ni no nyende gucoka university gwika masters tiga niki ciurite guku nginya cia online ndurabatara guthie kirathi guikara na mwarimu urabatara guikara handu thi na laptop na wifi uthome kirathi mathaa meri yes handu hakugaga ni nyendaga gwika uga ni gwika yes tikugaga ni nyendaga gwaka aka yes execute not excuses execution execute ekogwo ugaga andu ingi magitu akiwa kirikio kindu kira gituraga andu mature matindimite ona atumia makiraga thuri yoga na nyene nyendaga gwaka kioro kinene muno haria handu ha gutura uga ni ukwenja kioro giki kingi ni kiayurire ona ageni maroko kaigwa to kuhingo metume kwa neighbor eja kioro tia utindokire yes
thima kioro haro renda kwenja thiwenje execute tiga kuga I would like to uga I am going to girira no no nyenda ka side hustle no igwa wewe ne nyendaga ni tiga kwendaga eka ajia side hustle ni ogwo naguo horo yana na riu ningirire gakuga atiri nyokathi we mwene niwe ungihota gucenjia muturire waku to muturire waku ni waku. Yes. Andu angi maigotagia andu ao taru nuko na my brother uria wi Nairobi ni mundu ucio niguo mutongu ndangigwikira undu no na tari muthe tikuga ati no aremwo ni kuhe 200,000 korwenda ahenya njie biashara ni kurega tu arega kundeithia muturire waku ni waku. Menya uria ugwika naguo. He muthuri munata wakwa muno witagwo Joshua wa Elijah karanja wa haria rimura ndirona akinjira ni arathikiriria baba wa wanjiraga atiriri ati we ndangioya bia nengere mwana endaga wanjie gwika kiundu one ni hena undu urenda gwika akuboost. Tondu riu muthi uyu ri ingioya mbeca hurire handu ati ndeithie mwana wakwa ri akorwo tio passion yake ri mbeca icio ni gutendate niguo, which is true. No ngimuteithia kiundu-ini kiria araigua we nikio endaga gwika ambiririe wone ni araremererwo riu mu boost agike wega ri mundu ucio no amuteithia. No riu andu aingi ti uguo ni kwinyitaniria na guthie kambe mungetho matonya kamukawa-ini makanjia story tamu kunangania witu githira ndaguria Prado handu ha kugura Prado koragurire gakari kanini ri mbeca icio ikiane ri riu ni itangikire ha tukiaria na inyui arenda gwaka na mbia cia muru wa nyina gutingihotekeka tondu muturire waku ni waku urorie na kuria kwenda na ciegwatio ciaku. No wega nyoka bikwira andu atiriri you will never reach your full potential if you keep on holding to your excuses. Ori urathie na mbere kunyitirira ciegwatio ciaku niguo hinya uria uhetwo wa gukinyaniria muturire waku uraunyitirira ndungihota guthie kuria wendaga guthie. Ndakorire kimwana kia maicita gitagwo Arafaxad haria Nyahururu haria Boyman andu hetagwo turai tutatu akuritie matunda mugunda wao wothe ukahana orchard ni matunda matheri mayurite ku uthiaga ku agakuria kana ni uriaga mathakame ni uriaga pepino ndagika agakurehera kinuthu kunia ria matunda ndamuragia maya na tigukiendia ndathi kwendia wathio muri gwathi atia akinjira ihi anko ukwaga mundu ukuhena hau no hindi yo kwa kuritie matunda ri urecira mecio mariganitie kuritie matunda ni maingi muno titora maroka kugura ku na tiri uyu no umwe ona riera maundu mothe ona rwera iria kwa othe we ni wekigiria gia gukinya kuria wendaga guthii tondu wirigire na twigwatio twaku no uhote guthii kuria tondu Ngai ahete mundu wothe potential ya ku maximize muturire wake. Uria twikaga nyokabi ni mundu kurega kwimenya mundu akarega kuhuthira kiria nakio agieterera kiu atari nikio gikamuteithia akinyanirie muturire wake. No muthi uyu twina milioni imwe turenda kuheana na no ciringi igana rimwe manengo kwa M-Pesa pay bill number 5668989 mundu wetu hana just thank you Jerry Wagadris Benson thank you very much imoka ikariuki milioni ngima twinayo kwa M-Pesa pay bill number estada direto jega oya thimo igira kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name kigo ni noto na dagika igenya twenda kurekereria na mundu gwitwo wa Ndaro ati uhoro wa excuses twero tiga gutindo kiruta excuses execute execute udroge ndirakorire ni atiriri ati excuses are the trademark of the unsuccessful. Ungienda gukora mundu wothe utagacirite muturire-ini ni ari itumi iria eheaga itumi icio nicio etenagia nacio na andu ari othe unsuccessful ni hari undu mwe makoragwo naguo in common naguo ni excuses iremithia ihoto ciegwatio ni nicio igiragia kinyanire ni ndagithomia na ngiaga wira kigwatio ni na no menya ni tata witu ri niwe wanjirite andu ngoragwo njeteire anjite kigwatio ona sister akora munene ri aria he ngari imwe nguage nayo kigwatio no ri ingikiruta wira kuna no menya ru nio nani andu itumatire wira hindi yo rauga gutire mawira nyoka biri umuthi ukuri andu marite raini handu magika interview which is true umuthi he mundu rambiriria kabiacara njirite gukura nyoka bi he mundu murata wakwa wina degree
ndakorire akendia thwiti anjiririe kwendia thwiti haria jamu-ini Thika Road. Jamu ya form uguo kwemera hau na gakotoni ga tropical na ndendagia mithemba iri we akorwo nduri ga tropical ndari na bata nawe agathia akiendagia tropical nena degree 310 nena degree agathia akiendagia tropical hwaini umwe ainukagia 3,000 3,000 shillings kuma he thwiti. Ona riu andu aria mukuthiaga na ngari mundu ucio wonaga huka tiga kwambatia gicicio, encourage that person. Ona akondora mugurira mwire umuthi ndie na mbia no ni ndikugurira tiga kwambatia gicicio gukwiriria mundu ucio ti muici ni mu biashara. Mundu ucio nyokabi endirie thwiti ciake hau finally akianjia gucigira ga factory at a cheaper price. Thutha wa uguo aumanirie na kuiga riu duka yake ya thwiti aneage huka angi mathie makendie kaundu kanini na he mundu wina turatathi twa university no riu ingikiria atinaga igereire maguru kwa sofa set iguru. How can I sell sweet with my degree? Yes, with your degree. First class honors kwa jamu munene na tikate gikorwo ni secondary lower. So far riu hindi uikarite hau igereire maguru ite iguru ikuteithĩtie naki niki urite kiayo andu aitura ni moĩ ni ndathirite. So what? See, they respect me. So what? Kira kina bata tigitio na kira kina bata tidigine rauga yau ya degree. Kira kina bata ni uri ureka wone gya kuria. Are you able to put food on your table? Kiu niko kindu kira kia bata. Yes. Nyo kabini ungingora kama mundu mamwe njikaga. Tondu nie wakwa nginya kioro gya kwama. No nditire food to ni kia nema. Ni nie gukwamura. Yes. Ciana ciakwa cinjuragia ndandi wi plumber, ndandi wi carpenter, niwe wakaga marire maitu magwa. Ndandi wi electrician, niwe wikire ucenjagia thitima guku. Aithire tiri mundu witagwo Karisi wa bypass. Ucio hindi ciothe ni menyaga ni ona gwakwa kungithuka na ni menya no we turite. Mundu gutuonaga Karisi aria bypass amugeithie muno. Riu no geithio ni Dr. Beatrice Muraguri. Yes. Mena muthuri wake. Na niwe ganyoka bidikari kiitoigite uyu. Ni wega muno mundu ku develop kindu gitagwo no excuse attitude. No excuse attitude. Hindira yothe waugwa ni ugwika undu waigwa ta he kiremithia kiroka ririkana kiremithia kiu gitire result kirehaga. Excuses yield no results. Results irehagwo ni mundu ku execute. Gwika undu nyokabi handu hakuga ni ukenda gwika. Na ni wega kwira andu ati mundu mugire atiriri, he that is good at making excuses is seldom good at anything else. Wow. Dari udungie mwega naguo. It is easier to go from failure to success than from excuses to success. Thank you. Nduri hindi ciegwatio ciaku iga gutwara kundu. No ugwe ria mbere na ria keri na hau hoime kindu kiega. Ukire wambie kwendia excuses akire maheni marapitwo na karatathi makono ta meme gatari chips take away. Right. Na riu ri ndikwenda ukiria horo ucio hau. Na ni wega kwira andu ati you either have results or excuses but never both. Yes. Na horo ucio ngurikiria hau, winners deliver results, losers deliver excuses. Thank you very much. Weha thini wa muturire waku muthenya wa umuthi. Namba yakwa ya thimu 0 1 1 2 956 156. Yes. 0112 956 156. Ruciori ngahujia kuria kwa PCA kandi etagwo Nyarugumu haria Kiamba nikuo njititwo ni muthuri wetagwo Engineer Mbogua na nawe chairman wa PCMF na ni aratikire PS wa roads ni ndironire togo shete Jehova muno to gucokia mahoya riu nikuo ngagikorwo na kuria gwitu Gikuyu GCC no gugathomwo riu na andu makiri karibu mwathani agocwo ina weekend njega. God bless you so. Na kuri kanitha ciothe cia PCMF Sunday koreke gacira yagire ni twamwendera hotani rucio tugatungatwo ni athuri ona ithuĩ gwitũ kanitha-inĩ kĩhunjio gitũ nĩo menakĩo ithuĩ na ithuĩ tũrenda rĩu gũkũneana icio cironekanire gatagatĩ-inĩ Iria mashabiki mothe mumemba namba akoragwo 814 Mũrĩithi wa Kang'ara anjĩra ngĩthiĩ mashabiki mothe na nĩakenio mũno nĩ tabarĩra ya ũmũthĩ. Thengio mũno Dr. Mũrĩithi Kang'ara. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyokabi wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ ikinya rĩa kweherera ciĩgwatio ciaku rĩ nĩ gũtiga kũhũthagĩra kiugo tiga na gĩthũngũ but. Yes, I would have done it. I would want to do this but. Kiugo kĩu but nĩkĩo kĩgwatio gĩaku. No ĩndĩ. Yes. Tiga. No nyende gũthiĩ kũhanda. Tiga. Utaraura. Eni. Itarĩ na icembe. Ndirĩ na icembe.
tiga itagurite ithanwa no ndeme muti uria ni tiga itare na giciko ungikihoya giciko nyokabi to nginya ndo kiuthira giciko giaku no uhe giciko na wiki uguo urenda gwika na riu kiugo kiu but rĩrĩa waigua wahuthira kiugo tiga umenye riu hau niho kigwatio giaku kiri na ciegwatio nyokabi itete andu ingi muno undu uria ungi ndirakorire wa magegania muno ni atiriri undu ucio wendaga gwika ugakora nyokabi ni uremagwo ri caria njira ingi ya kuwika tondu no gukorwo koragwo urorete o mwena omwe no gukorwo ngirora mwena uyu ungi no wone njira ingi ya kuwika twarire mbia kamutego ka ngamu eni na no igokua uma uikirie nyau icio mahiga ithie itiga gukunegenera ukome na thayu tiga guturia maru kuhoya Ngai ingate nyau na no ume cikirie higa ithie ugire daimono ni cia mithemba mingi na muingatire wacio no guo wi mithemba mingi tofauti look for another way ya gwika undu ucio wendaga gwika na njira iyo iremaga Hagari ri hindi ria athire weru-ini ri gutwikaga atiriri no kwihugura ehugurire akiona githima no ko githima kiu kiario hau nyokabi no ndehugurite you see no gukorwo nawe ri urakua ni ng'aragu na githima kirio hau no tondu urorete itherero nikio tonete githima wihugure na mwena ungi caria njira ingi ya gwika undu ucio geragia gwika na njira iyo ekarema look for another way no ko mundu enda kuikania na huthira githomo gitu etagirira kuroterwo ungiona kiroto ni giikara muno wihangire no na DJ Josh ni arehire somebody na ne ndero ni baba wao njokie ngatho muno mara DJ Josh aratwaritwo ni andu aingi muno uria na ikuru congratulations baba na ni makenete muno tondu maratwarirwo ndaiguire nginya ta marahairwo hiki with a beautiful girl Kuhurana tukamahera Ngai kaguo na kwa ni kuroterwo ti muheni mutungatari ndarai na kiono muroti ndarari mundu na njira ingi tuga atiriri caria njira ingi ya gwika undu ucio wendaga gwika ukagia na ciegwatio ungirora njira ingi no ukore njira ingi huthu ya gwika undu oro ucio no kinyanire undu uria ungi nyokabi ri ririkana ati we no utuike kiria giothe wiriragiria kiria giothe wendaga gugatuika Ngai ni akuhete uhoti wa gutuika kiu only if you overcome your excuses no wega kwira mundu atiriri ate hamwe na kwehera iremithia icio ri ni wega guseta goals eta njira yaku ya kwehera iremithia icio goals icio gatire nyokabi no ririkana nyamu cio tusetaga kiambiriria kia mwaka macetagwo new year resolutions icio torete andu icio wacieta atia andu no maciekaga icio wacieta atia resolution ndirakwira andu makoragwo kiambiriria kia mwaka makoragwo na kiheri kia resolutions ningwa kabrotire yakwa ikayore uri ukiakoiga no nginya ngurira family yakwa gakari ndimakuage maundu macio mothe nyokabi andu acio mekaga ri cietagwo setting goals na ni wega muno hindi ciothe wagia na kanya guseta a new goal no riu thina ukoragwo wi ku execute tondu warikia kuga uguo wendaga ri nyokabi ri hacokaga hagoka ciegwatio ona ngikiendaga nyingi kugura ngari ri ndiambe ngirehere ciana bithi ningiona ingikigura ngari ate itakite upakage gikari kinene gwa gukombora ni amekagwo ni nyokabi ngwiraga ni muturire wakwa gikeno giakwa njui ni giakwa na gutire mundu gakena on my behalf ingeigua kugura gikari kinene thiage na kio pakage kwene niguo gwika tondu ni njitikitie gwikenera ningeigua nguthie kimukawa kiria kinene muno thie njikare thi kuu na ri nywe soda njugage ni nyuma kuo na hindi iyo ndi kuu ngahurira rumeri atatu guku Weston ri ndikihurukite haha ndirakirora ndage kiumbuka kuria Wilson ndinaka mucemanio brief ndikuona ndage 4-5 ciekumbuka na guku angati kuu na hindi iyo ndi kuu ngana weito mwega thimu hura mbica 2-3 niguo ina ndiciekire profile na kani ndikenere nyokabi tondu muturire nyokabi tiri hazo iyo nae mwini wainire kaba gwekenera ndoiga kaba gwekenera tukene
na wathire guti mundu gakena handu ha gikeno gyaku gitire mundu gakena ati uigire ciana jende ni matigakena gyaku mombitwo na kiao nikiwona kana kege kanini ka mieri 3 kanjagia kwegeka ukona kanjia gucimaira na ringi kagatheka ukaigua gagikenuka you know tondu gikeno gyaku ni gyakuombaneirio nakio eherera maundu maria mothe mangigiria wikenere anyoka vi kiremithia unene twera no horo wa guseta goals ukauga ingienda gwikona na ne you know henya mwire twitaga goals must be smart no nginya ituike specific na maundu macio mangi mothe maria matwaranaga na iroto icio nigetha ikinye handu ugakinyaniria tondu ningi iroto ingi tucetaga ri ona ti achievable you know na nikoire maga yes nijigeta guthie kanitha kamwe tukirwo ni muhunjia inua mkono wako juu kama ungetaka gari mpya tukea moko ithuore mundu kwenda gari njeru no to inukire maguru mathanya ro tondu guo tiguo gari njeru ciukaga itirehagwo na mahoya irehagwo na andu kuruta wira na kio magacoka magathie magakomba roni makagura gari njeru mainukire maguru ona muoete moko undu ronge ndirakorire wa bata muno nyoka vile wirie kweherera ciegwatio ri ni gutuika disciplined na ndakorire nyoka vi gutire kaundu ona kamwe gakagacira gutari mutugo mwega discipline ni very important andu aingi aya magiaga na twigwatio tutu ni indiscipline it is a form of indiscipline ni mutugo muru muno nyoka vi tondu ciegwatio ici nyoka vi ikuohaga ikagirio kinyanirie maundu nginya maria waguru ni ukinyaniria ta mundu ukonekanaga wi mundu indiscipline ta imagine mwanake akinyitie miaka kuikania guthagia miaka 40 ndari ahikania no ni onagwo na tuiritu kamwe tuiritu tatu akire mutugo muru tondu mundu ucio akoragwo akihenia tuiritu tu yes Reure undu uria ungi ndironire wa bata muno ni ati ni wega muno mundu kulan go take control ya excuses ici yake yes take charge yes avoid excuses start executing na tondu ni ciaku take charge yes akire ciaku niwe uwikiria hau yo turi ati o mundu niwe uwi ciake o mundu niwe ciake after identifying them yes take charge tondu gukimenyaga ciake ukumenyaga tho yaku niki githe ti nigetha umenye uria ukumurira yes so take charge na riu ningi undu ungi ndirakorire wa bata muno ri handu hakugaga no ati ni nyendaga gwika uga ni gwika tiga kuga ni nyendaga gwika uga ni gwika niki gatuma uga ni gwika tondu riria waiga ni gwika wa take responsibility hidra waiga ni gwika already riu no agia na determination ya gwika undu ucio te gutura ugaga ni ngeka taru kuri andu maugaga ati na nie ningacoka university gwe ni no nyende gucoka university gwika masters tiga niki ciurite guku nginya cia online ndurabatara guthie kirathi guikara na mwarimu urabatara guikara handu thi na laptop na wifi uthome kirathi mathaa meri yes handu hakugaga ni nyendaga gwika uga ni gwika yes tikugaga ni nyendaga gwaka aka yes execute not excuses execution execute ekogwo ugaga andu ingi magitu akiwa kire kindu kira gituraga andu mature matindimite ona atumia makiraga thuri uga na nyene ndagwaka kioro kinene muno haria handu ha gutura uga ni ukwenja kioro giki kingi ni kiayurire ona ageni maroko kaigwa to kuhingo metume kwa neighbor enja kioro tia utindokire yes thima kioro haro renda kwenja thiwenje execute tiga kugaga I would like to uga I am going to girira no ni nyenda ka side hustle no igwa waga ni nyendaga ni tiga kwendaga eka ajia side hustle ni ogwa no goro yana na riu ningirire gakuga tere nyoka we mwene niwe ungiota gucenjia muturire waku to muturire waku ni waku yes andu angi maigwatagia andu ao taru no kuna my brother uria wi Nairobi ni mundu ucio niguo mutongu ndangigwikira undu no na tari muthe tikuga ati no aremwo ni kuhe 200,000 korwenda ahenya njie biashara ni kurega tu arega kundeithia muturire waku ni waku menya uria ugwika naguo he muthuri munata wakwa muno witagwo Joshua wa Elijah karanja wa haria rimura ndirona akinjira ni arathikiriria baba wa wanjiraga atiriri ati wenda ngioya bia nengere mwana endaga wanjie gwika kiundu one ni heno ndu urenda gwika aku boost wow
tondu riu muthi uyu ri ingioya mbeca hurire handu ati ndeithie mwana wakwa ri akorwo tio passion yake ri mbeca icio ni gutendate niguo, which is true. no ngimuteithia kiundu-ini kiria araigua we nikio endaga gwika ambiririe wone ni araremererwo riu mu boost agike wega ri mundu ucio no amuteithia no riu andu aingi ti uguo ni kwinyitaniria na guthie kambe mungetho matonya kamukawa-ini makanjia story tamu kunangania witu githira ndaguria Prado handu ha kugura Prado kuragurire gakari kanini ri mbeca icio ikiane ri riu ni itangikire ha tukiaria na inyui arenda gwaka na mbia cia muru wa nyina gutingihotekeka tondu muturire waku ni waku urorie na kuria kwenda na ciegwatio ciaku no ganyoka bikwira andu atiriri you will never reach your full potential if you keep on holding to your excuses. Ori urathie na mbere kunyitirira ciegwatio ciaku niguo hinya uria uhetwo wa gukinyaniria muturire waku uraunyitirira ndungihota guthie kuria wendaga guthie. Ndakorire kimwana kia maicita gitagwo Arafaxad haria Nyahururu haria Boyman andu hetagwo turai tutatu akuritie matunda mugunda wao wothe ukahana orchard ni matunda matheri mayurite ku uthiaga ku agakuria kana ni uriaga mathakame ni uriaga pepino ndagika agakurehera kinuthuku ni aria matunda ndamuragia maya na tigukiendia ndathi kwendia wathio muri gwathi atia akinjira ihi anko no kwaga mundu ukuhena hau no hindi yo kwa kuritie matunda ri urecire mecio mariganetie kuritie matunda ni maingi muno titora maroka kugura ku na tiri uyu no umwe ona riera maundu mothe ona rwera iria kwa othe we ni wekigiria gia gukinya kuria wendaga guthii tondu wirigire na twigwatio twaku no uhote guthii kuria tondu Ngai ahete mundu wothe potential ya ku maximize muturire wake uria twikaga nyokabi ni mundu kurega kwimenya mundu akarega kuhuthira kiria nakio agieterera kiu atari nikio gikamuteithia akinyanirie muturire wake no muthi uyu twina milioni imwe turenda kuheana na no ciringi igana rimwe manengo kwa M-Pesa pay bill number 5668989 mundu wetu hana just thank you Jerry Wagadris Benson thank you very much imoka ikayuki milioni ngima twinayo kwa M-Pesa pay bill number estada direto jega oya thimo igira kwa M-Pesa pay bill number 5668989 account name kigo ni noto na dagika igenya twenda kurekereria na mundu gwitwo wa Ndaro ati uhoro wa excuses twero tiga gutindo kiruta excuses execute execute udroge ndirakorire ni atiriri ati excuses are the trademark of the unsuccessful. Wow. Ungienda gukora mundu wothe utagacirite muturire-ini ni ari itumi iria eheaga itumi icio nicio etenagia nacio na andu aria othe unsuccessful ni hari undu umwe makoragwo naguo in common naguo ni excuses iremithia itumi ihoto ciegwatio eni nicio igiragia kinyanire ni ndagithomia na ngiaga wira kigwatio ni na no amenya ni tata witu ri niwe wanjirite andu ngoragwo njeteire anjite kigwatio ona sister akora munene ri aria he ngari imwe nguage nayo kigwatio no ri ingikiruta wira kuna no amenya ru nio nani andu itumatire wira hindi yo rauga gutire mawira nyoka biri umuthi ukuri andu marite raini handu magika interview which is true umuthi o he mundu rambiriria kabiacara njirite gukura nyoka bi he mundu murata wakwa wina degree ndakorire akendia thwiti anjiririe kwendia thwiti haria jamu-ini Thika Road jamu ya form ugwa kwemera hau na gakotoni ga tropical na ndendagia mithemba iri we akondo ria ga tropical ndari na bata nawe agathia akiendagia tropical nena degree 310 nena degree agathia akiendagia tropical hwaini umwe ainukagia 3,000 3,000 shillings kuma he thwiti ona riu andu aria mukuthiaga na ngari mundu ucio wonaga huka tiga kwambatia gicicio encourage that person ona akondora mugurira mwire umuthi ndire na mbia no ni ndikugurira tiga kwambatia gicicio gukwiriria mundu ucio ti muici ni mu biashara mundu ucio nyokabi endirie thwiti ciake hau finally akianjia gucigira ga factory at a cheaper price thutha wa uguo aumanirie na kuiga riu duka yake ya thwiti enda aneage hukangi mathie makendie kaundu kanini na he mundu wina turatathi twa university no riu ingikiendia atigaga igereire maguru ko society atire how can I sell sweet with my degree with your degree first class honors kwa jamu munene na tikate gikorwo ni secondary lower so far riu hindi o ikarite hau igereire maguru ite iguru ikuteithĩtie nake niki urite kiayo andu aitura ni moĩ ni ndathire so what see they respect me so what
Kira kina bata tigitio na kira kina bata ti dignity urauga ya degree. Kira kina bata ni uri ureka wone gya kuria. Are you able to put food on your table? Kiu niko kindu kira kia bata. Yes. No kabini ungigorange kama undu mamwe njikaga. Tondu nie wakwa nginya kioro gya kwama. No njitire food to ni kia nema. Ni nie ngukwamura. Yes. Ciana ciakwa cinjuragia dadi wi plumber, dadi wi carpenter, niwe wakaga marire maitu magwa, dadi wi electrician, niwe wikire ucenjagia thitima guku. Aithe tire mundu witagwo Karisi wale bypass. Ucio hinde ciothe ni menyaga ni ona gwakwa kungithuka na ni menya no we turito. Mundu gutuona na Karisi wale bypass amugeithie muno. Riu no geithio ni Dr. Beatrice Muraguri. Yes. Mena muthuri wake. Na niwe ganyoka bidikari kiitoigite uyu. Ni wega muno mundu ku develop kindu gitagwo no excuse attitude. No excuse attitude. Hidira yothe wauga ni ugwika undu waigua ta hekire mithia kiroka ririkana kiremithia kiu gitire result kirehaga. Excuses yield no results. Results irehagwo ni mundu ku execute. Gwika undu nyokabi handu hakuga ni ukenda gwika. Na ni wega kwira andu ati mundu mugire atiriri, he that is good at making excuses is seldom good at anything else. Wow. Dari udunge mwega naguo. It is easier to go from failure to success than from excuses to success. Thank you. Nduri hindi ciegwatio ciaku iga gutwara kundu. No ugwe ria mbere na ria keri. Na hau hoime kindu kiega. Ukire wambie kwendia excuses. Akire maheni marapitwo na karatathi makono ta meme gatari chips take away. Right. Na riu ri ndikwenda ukiria horo ucio hau. Na ni wega kwira andu ati you either have results or excuses but never both. Yes. Na horo ucio ngurikiria hau. Winners deliver results, losers deliver excuses. Thank you very much. Weha thini wa muturire waku muthenya wa umuthi. Namba yakwa ya thimu 0 112 956 156. Yes. 0112 956 156. Ruciori ngahujia kuria kwa PCA kandi itagwo Nyarugumu haria Kiamba nikuo njititwo ni muthuri witagwo Engineer Mbogua na nawe chairman wa PCMF na ni aratikire PS wa roads ni ndironire togo shete Jehova muno to gucokia mahoya riu nikuo ngagikorwo na kuria gwitu Gikuyu GCC no gugathomwo riu na andu makiri karibu mwathani agocwo ina weekend njega. God bless you so. Na kuri kanitha ciothe cia PCMF Sunday koreke gacira yagire ni twamwendera ogotani rucio tugatungatwo ni athuri ona ithuĩ gwitũ kanitha-inĩ kĩhunjio gitũ nĩo menakĩo ithuĩ na ithuĩ tũrenda rĩu gũkũneana